Watu ya Karabari mulinyoa Kasongo. Nĩ kambĩini cia gĩthurano kĩnini kĩrĩa kĩrarĩrĩirio tarĩki 27 kiumia twerekeire. Thirikari na mũng'ethanĩro magĩthima na icoka kambĩini-inĩ ici, o ũmwe akĩgucia ndaro mwena wake. Ũingĩ wa ciugo maguta kambĩini-inĩ ici ũkĩingĩha o ta makinya ndaci-inĩ. Eno ta ikendo karisi. Mwathani arĩ nawe karisi. Kwa mudende, kwa mudende, kwa mudende, kwa mudende, kwa mudende. Ũnyoroku wa ciugo, ũbacĩrĩri wacio na ndeto maguta ikĩingĩhota hĩndĩ ya mwanake akiuhana akĩranĩra ndege atarĩ nginya na baithikiri. Tukarwambana tutonyete kwa rureo. Kwa rureo. Aende asiende. Aende asiende. Aende. Mbere ya rũgongo mwena wa mũng'ethanĩro magĩtongorio nĩ Rigathĩ wa Gachagua makũinaga wa Karis ũrĩa maroiga ena njanjo ya mathĩna marĩa marathumbũra aikari. Si mko na imani na yeye? Sasa akipata baraka kiti kubwa, mnaweza mkataa? Sio itakuwa ni ujinga. Karis lazima mumpigie makofi. Huyu Karis amefanya hapa pesa ya William Ruto tupate. Hiyo pesa ya William Ruto kukamua ni kukamua na price. Mmekaa miaka 3, mwaipata kitu yake. Uliua vijana wakati wa maandamano 2024. Akoretwo akiuga ithe tũrĩ akabira no mũthĩ arenda mũthure mũndũ wa UDA arahũthĩra karinda ũru mũno. Nĩ marutĩire thirikari mũkana makiuga ĩrageria kũhaka andũ nĩguo magathura wa mũthende. Ndeto ĩrĩa maroiga ĩgũthatĩra igũrũ ta andũ macia mĩanake na mbeca ciao ciũrĩre thĩ ta mĩrĩo ya ngĩa. Ithe Ngai ndarehe kahinda kanyu. Ngai no amũrehere kĩrathimo mũrege. Ati muheo mbeca. Ati Ngai ararehe kiti kwanyu. Ati Kivuti arauga ni Karis. Muturi arauga ni Karis. Rigiji arauga ni Karis. Andũ othe marauga ni Karis. Andũ a Mũmĩnjĩ no mũrege mwana wanyu. Ona hitire yake ya mwana. Hitire yake mwana. Thirikari nayo ĩgĩtetia mũng'ethanĩro na kuga ũrahũra kambĩini ya gũcogera rũmena. Huyo ndugu yangu ambaye aendelee kuomba kura, lakini hatutafuata mambo yake. Kwa sababu siku ile alikuwa na kirauni, hakukumbuka kuna mahali inaitwa Mbere North. So, angetukumbuka ile siku, sio saa hii. Mwena wa Marava atongoria a thirikari maroiga nao mũng'ethanĩro nĩ ũbangĩte gũgatuthũra bara na matigwĩtĩkĩria ndeto ĩyo ĩhanĩke. Waende wasiende. Ni ndakwa si ndakwa. Aingie bunge. Sasa muoneshe hivi na muombe ndakwa, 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 ndakwa. Wenye fujo washindwe ama wasishindwe. Waende wasiende. Wapeleke tabia yao mbaya kule wametoka. Ũteti mũhiũ gĩthiaga na mbere gũcaca rĩu mwĩrori na mũikia wa kura arathathayo ta ng'ombe ya gredi ĩkĩendwo ĩgaithie mũrĩmi atonge. Ũguo akĩendwo atue matua magima ndakanae kũrĩra na kĩgũkora thutha wa ithurano na iria no cia mũthenya ũmwe tu kũinĩkĩrĩria. David ho, David Rana Kivuti ho, Rana Kivuti Karisi ho, Karisi ho, boe ho, boe. Mwena wa magarini kamĩtĩ ya ithurano mĩhaka IEBC nĩgĩire na gĩikaro na atongoria rũhonge rwa ũgitĩri kuona ũrĩa gĩthurano gĩkĩ gĩgatabanio na njĩra ya thayũ. Hao naona hapa ni maafisa wakuu kaunti ya Kilifi na wanaohusika na usalama. Tumezungumza kwa kitambo cha haja na wametuhakikishia kwamba kutakuwa na maafisa polisi wa kutosha. Si polisi wa kawaida tu, wengine hamtowaona. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Njĩtagwo Maina, Kĩhumo.